Muciĩ wa Gĩthũrai ũĩkaine mũno na biacara itiganĩte ta wendia wa nguo na ũkui wa ngari cia tukutuku na bodaboda kumana na gũkũra na njĩra nene kwa gĩcigo gĩkĩ. No ro gũkũ andũ-inĩ aya nĩguo tũracemania na njorua itũ mũthenya wa ũmũthĩ, mũrũi ngundi wa tene Julius Theuri ũrĩa wĩna mwĩto mũnene na mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tukamũkora kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa aratwĩra nĩho acokanagĩrĩria imwana makĩria ma 30 na kũmabundithia ngundi oro mũthenya hwaĩ-inĩ rĩrĩa anake acio marĩkia ibarũa na angĩ kumĩra thukuru. Tũgakĩenda kũmenya gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kwenda gũbundithia mbeũ njĩthĩ mũthako wa ngundi handũ ha rĩrĩa angĩreingĩrania na maũndũ mangĩ mĩaka-inĩ yake ya ũkũrũ. Niĩ ndĩ mũndũ mũnini ndaikarire mĩtugo ĩtarĩ mĩega mũno na boxing nĩ atũmire ngacenjia. Rĩu ngiuria ikorwo ndacenjire na nĩ ũndũ wa boxing rĩngĩ gĩtũma ciana ta ici njage gũcenjia igũrũ rĩa boxing. Mũtũrĩre wakwa wothe rĩu kuma hĩndĩ ndamenyire ndĩna kĩndũ Ngai ahete na joinire harĩ anake anini kageria kũmarũnga kandũ na gũthaka boxing no ndegeria kũmatũria thĩinĩ wa mũtũrĩre wao mũndũ agĩikara na nginya na family yake atĩ. Mĩaka-inĩ yake rĩrĩa arũaga ngundi, Theuri nĩ athakĩire kĩrabu gĩa Kenya Breweries hamwe na timu ya bũrũri ya ngundi kwa makĩria ma mĩaka 5, ũndũ ũrĩa etĩyagĩra na njĩra nene ta ũrĩa aratũtarĩria. Ndambirie ngundi 1986 nĩ ndambire gũthaka boxing kĩrabu kĩa gĩtagwo gĩa Kanjũ gĩa Nanyuki Municipal Council. Nĩ ndambire boxing 1986 gĩthaka ngĩthiĩ na mbere gũthaka ngĩoywo nĩ kĩrabu kĩa Breweries Kenya Breweries makĩnyandĩka wĩra gĩthaka national team gĩthaka ngĩgeria biũ ngĩrutania biũ ngĩthiĩ national team ngĩakilisha Kenya wega biũ Commonwealth Games or Africa Games Olympics na press cover nĩthakĩte Kenya na Uganda maita maingĩ na Tanzania maita maingĩ itangĩhota gũtara. Rĩu kuma 98 nĩ ndatigie gũthaka ngĩambĩrĩria gũtuĩka coach. Kuma ambĩrĩrie gũbundithia imwana ici mũthako wa ngundi mwaka wa 2015, Theuri agatwĩra nĩonete umithio wĩra-inĩ wake kumana na athaki kĩhĩri kuma timu-inĩ yake gũkorwo makĩoywo nĩ timu ingĩ nene. Ũmũthĩ tũraria haha tũraria ũguo ndĩna kamwaka getagwo kĩnuthia gĩa college karĩa ka mũico kuoywo. Angĩ 6 moetwo thĩinĩ wa timu ya jeshi na harĩ moĩ borithi. Mateithĩrĩria rĩu moka rĩu hore moka kana ciana ciake ngakena. Rĩu nĩngereti mũno na nĩ mathite wĩra nĩ monete mawĩra. Nĩ harĩ kĩroto gĩake kĩgiĩ rũciũ rwa timu ĩno, Theuri agatwĩra ũmũthĩ ũyũ niĩ mwenye ndingĩona mbeca. Nyone mbeca cikũhota kũndeithia kĩndũ kĩa mbere ingĩaka hall nĩgetha andũ aya akwa matige no ngorwo ngĩtwĩra kĩharo no ngĩre ndĩna hall kwaura ndige gũthiĩ gũthumbuka. Ndingĩona nĩ mũndũ ũkũhe hall andeithia ahote kũnjakĩra hall no ngene. Akĩrĩkia Theuri akauga thirikari nĩ ĩrabatara kũrora njorua cia tene cia ngundi o ta ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrora njorua ingĩ cia mathako matiganĩte na matige kũmathutũkania rĩrĩa marĩkia gũtungatĩra bũrũri. Hatirĩ tofauti ya Joka Denge na Joseph Kasamba. Hatirĩ tofauti ya Joka Denge na Ibrahim Bilali. Tondũ ũngĩthioria Ibrahim Bilali hĩndĩ athakire 84 Olympics oyire silver. Joka Denge nĩ atiekire mũno wa Kenya kuwakilisha Kenya thĩinĩ wa mũthako ũrĩa kwabata gũkĩra Olympics. Rĩu thirikari ndĩkoragwo ĩgĩtũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndĩkoragwo ĩgĩteithia andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire athaki a tene. Tũgagĩtirihĩra hau icera ritũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩthũrai na mwĩhoko atĩ njorua ĩno ya tene nĩ gũkinyanĩria kĩroto kĩayo gĩa gũcenjia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũmabundithia mũthako wa ngundi. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, njorua cia mathako ngetwo Cohi wa Ithe Fethi.